Kũgomana gĩa synod kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma kiretete bamwe ndundu ya Athikabu a kanitha Gatoreki thĩ yothe bado ya Roma. Athikabu aya makĩbeana mawoni ma etĩkia megiĩ ũgacĩrithia wa wĩtĩkia wao na ũrũngĩrĩru wa mawatho na mĩtaratara ya kanitha. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria na mũthikabu mũnene wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva nĩo mamũrĩtwo gũtwara mawoni ma etĩkia Gatoreki bũrũri-inĩ. Riboti-inĩ ya Athikabu aya maugĩte mawoni marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ etĩkia a Kenya nĩ atĩ ikĩro cia ibiko kanitha-inĩ nĩ ibũthĩrĩirio na gĩkĩro gatagatĩ-inĩ ka etĩkia a Kenya oro ũndũ ũmwe na wongerereku wa mũtugo wa mũthuri ũmwe kubikia makĩria ma mũtumia ũmwe. Bamwe na ũguo maugĩte etĩkia marendekithia mĩtaratara ya kũbingũrĩrwo wa mũkĩri enyibio ũgũkoragwo na ũtheri wa maruta ma kanitha na obo mabatĩrĩ makoragwo na ũbũthũ gũkinyĩrĩka rĩrĩa etĩkia maramabatara ũtungata-inĩ ta wa kĩbatithio, mobiki ona kana mathiko. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mararĩrĩrio synod-inĩ nĩ bata wa bamĩrĩ kanitha-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩretete kĩbĩngĩca kĩũria-inĩ gĩa kana batĩrĩ nĩ abatie kũrathima ibiko cia andũ mabũrũ ũmwe kana ca. Kĩũria gĩa kana atumia nĩ mabatie gũkunũrwo na mabeo mweke wa gũtongoria mitha no kĩrongoreirio oro ũndũ ũmwe na ikĩro cia wĩtĩkia wa mũndũ kĩũmbe. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa mũtheru Francis kanitha-inĩ wa St Francis Mwiki, mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyolo ugĩte maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio synod-inĩ nĩ makĩguni kũrĩ kanitha, ĩndĩ gũtirĩ bĩndĩ kanitha ũngĩtĩkĩra kũthiĩ mũgarũ na mawatho mayo. The position of the church and which the Pope holds is that there's nothing like that in humanity. That a man can marry a man to bear children, it is not there. But a woman can marry a woman to bear children, it's not there. And that a man can change his sex to be a woman, it is not there. So we cannot discuss about such like things. And humanity can go up to a certain way because of scientific growth and such like. Agĩtetera mĩrũgamo na mathomo ma kanitha Gatoreki, baba mũtheru marũa-inĩ make ugĩte o mũndũ nĩ arĩ na kĩboto gĩa kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ĩndĩ nĩ wĩmbia maitho-inĩ ma Ngai kuona andũ mabũrũ ũmwe makĩbikania. Del Padre, del Filho, del Espíritu Santo. Kĩgomano gĩa synod Roma kĩrarĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 10, kanitha ĩkĩbarĩre gũtabania synod ya mũthia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 4 mwaka twerekeire wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.